Ino niyo yuma mbica mathukuru-ini matiganite ma sekondari guku bururi-ini, arutwo arutani o ũndũ ũmwe na aciari magĩkũngũĩra maumirira mega ma kigeranio gia KCSE kia mwaka wa 2021. Thukuru-ini wa Kenya High uria wandikithirie arutwo na gatagatĩ ga 15 aria matongoretie guothe bururi-ini, arutani aciari na arutwo matinahitha gĩkeno kĩao murutani munene Flora Mulatia akiuga mitugo mirũngĩrĩru ya airĩtu nĩyo hitho gwĩka wega kigeranio-ini gĩkĩ. Our 332 students, their discipline, their commitment, they were ready to be directed. Yes. They were so disciplined, and the only thing we could ask God, bless their work of their hands. And the Lord has done it. So we really want to thank God. Out of the top 15, we are the only school in the Republic of Kenya that produced 4 students. Yes. And underage 1. So we have a total of 5 students. I'd like to pursue civil engineering. Local university, I would really love to join UN, but I am pursuing to join MIT. I'm happy that she has opted to go the same career that I have taken in the past. So I'm happy. Kaunti-ini ya Kiambu thukuru-ini wa Mang'u hai nikuo murutwo uria ugwikite wega oimire, Jeriel Obura akigwatira pointi 87.67. Utongoria wa thukuru ugikenerera maumirira maya guku nake Obura akiaria muciĩ-ini kwao kaunti-ini ya Kakamega akiuga ndekwĩrĩgĩrĩire gutongoria maumirira-ini maya. Nili expect kupita lakini kwa kwanza it a welcome surprise kwangu na ningependa kufanya kozi ya udaktari. He has been showing potential of becoming Kenya 1. As long as you put in the effort that is required. I plan to go to JKUAT to study oncology. Ciana igana rĩa 10 nĩ ciahota kunyita A plane. Ciana igana rĩa 56 nĩ ciahota kunyita A-. Ciana 94 nĩ ciahota kunyita B+. Thukuru wa Light Academy mwena wa Karen guku Nairobi ndũnatigwo na thutha wa kwandĩkithia mũrutwo wa gatano Ramadhan Musa guku arutwo matiganite guothe bururi-ini makiheana merirĩria mao. I'd like to go to the University of Nairobi or maybe Stanford University in USA, and I'd like to become an economist like our late president Mwaka, so maybe I can replace him. I hope these students also get the chance to get full scholarship from the very prestigious universities all around the world. Tiga thukuru cia gĩbũrũri, thukuru cia kũinũkwo citongoretio nĩ thukuru wa Kiama kuuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Bahati kaunti ya Nakuru nĩ ciandĩkithirie maumirĩra mega Anthony Njogo na Mũhoro agĩtongoria gĩkundi-inĩ gĩa thukuru cia gĩkĩro gĩa sub county thutha wa kwĩgwatĩra pointi 84.6 ũndũ ũrĩa ũgathĩrĩirio nĩ Minister wa Gĩthomo George Magoha. Wĩna day school nĩ kũrĩ ũhoro ũcio andũ makometĩkĩtie atĩ we ndũngĩka wega, koguo rĩu ũgakora andũ amwe maranjĩra ũrĩa ndĩra perform cukuru tiguo nga reflect in the KCSE examination, no ndiakuire ngoro tondũ ndamenyaga Ngai kĩu ngĩaga nĩ kĩrĩa thomete na nĩ ũhoti wa Ngai na nĩ ũgere uria Ngai ahete. Brenda Cherotich mũrutwo ũrĩa ũrĩ na mĩaka 16 nĩ andĩkithirie maumirĩra mega thutha wa kũnyitĩrĩra namba 10 gatagatĩ ka arutwo 15 arĩa matongoretie akĩhithũria ndathomire kĩrathi gĩa 8. Actually, I skipped class 8 because my teachers were supportive and they told me that maybe I would do my KCP in class 7, and well, I didn't pass so much, but thank you Winiketera aliniombea shule and here I am. I feel nice. It's nice knowing that I'm the youngest out there and I'm the best. Amen. The fact that she sat for the KCP in class 7 is just an indication that she's a very bright student. Maumirĩra maya no marathi na mbere gũtumũra Ngemi na nduhiu guothe bururi-ini rĩrĩ arutwo marathi na mbere kũmamũkĩra. Minister wa Gĩthomo akĩrĩra arutwo othe mĩeke ya thukuru cia university na thukuru cia kothi cia moko. Mwana wĩkĩo ndagaga mũthambia na nĩkĩo ndumo na mbugĩrĩrio cikoirwo cigĩtumũka thukuru-inĩ citiganĩte thutha wa maumirĩra ma kigeranio kĩa mwaka wa 2021 gũkũ aciari, arutwo na arutani magĩkenerera ciana iria cikoretwo cigĩka wega. Ngĩribotera Kameme TV kuuma thukuru wa Kenya High kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.